Nĩ ngatho studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ tũrĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Tumaini, kũrĩa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atwarithia a nduthi gũkũ nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao kana uge wao wegemainie na mawatho matiganĩte marĩa mendekithĩtio ma kũramata rũhonge rũrũ rwa nduthi. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no njugire indo ũguo kũrerwo atĩ mĩrigo atĩ tũkuage andũ erĩ atatũ, ona nĩ tũrahatĩrĩrĩka mũno na anene aya tũtiramenya. Ta rĩu ithuĩ andũ a gũkũ Tumaini twĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ angĩkorwo no twĩrwo tũkuage mũndũ ũmwe rĩ, kana twĩkagĩre makuo ta maya atĩ no nginya mũnengere mũteja reflector rĩ, hau hatingĩũka wega, nĩ tũrahatĩrĩka. Fare cia nduthi ningĩ nĩ cianjĩtie kũgĩa goro. Ta rĩu ngũthiĩte kũgũra fare yakwa ya rimu ya thutha ndĩrerwo nĩ 6,000. Rĩu mathĩna macio twĩna maingĩ mũno. Rĩu thirikari nĩ kwenda ĩtũrore mũno mũno ithuĩ andũ a nduthi, na mathaka na ithuĩ andũ a nduthi tũkũgoma nginya onao mamake. Thengio, niĩ njĩtagwo Oliver wa Muthoni, chairman wa andũ a nduthi gũkũ Tumaini, na ithuĩ twĩna concern nene mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo ũhoro wa nduthi citũ citigakue mĩrigo ĩna wariĩ wa mita cigana ũna onakorwo nĩ 5, nĩ tũrarigwo nĩ atĩa, tondũ foundation kana mawatho maya maroka gũthondekwo ti mawatho ma gũtũteithia. Andũ aya maroka gũtũhoya kura, nginya Ruto we mwenyewe His Excellency the President nĩ amenyete atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a boda boda na thĩna ũrĩa tũrĩagĩra thĩinĩ wa sector ya boda boda. Ũmũthĩ ũyũ nginya andũ arĩa twakuaga nĩ magire tondũ mbeca citionekaga. Bei ya andũ erĩ, bei ya mũndũ ũmwe wa tene tũkuaga andũ erĩ kana atatũ thaa ici na no twĩtĩkagĩra. Rĩu ũhoro wa gũkinya atĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mawatho ningĩ ma gũtũritũhĩra no ũndũ tũraigua ũgĩtũrehera thĩna, na ithuĩ korwo nĩ kũũrio tũngĩenda thirikari ĩwithdraw mawatho maya tondũ matiratũteithia. Ĩkĩrĩre maũndũ marĩa thaa ici, ĩrehe mawatho marĩa mangĩtũteithia, mawatho mangĩteithia bũrũri na mawatho mangĩtũtwara na mbere, tondũ of course ithuĩ ta andũ a boda boda tũrĩ ahinyĩrĩrie, ona mwatũhinyĩrĩria rĩngĩ makĩria ithuĩ no tũinũkire. Marĩtwa njĩtagwo John Njũgũna kana Jopesa, rĩu he budget ĩno ĩrahĩtũkio andũ a nduthi he andũ ĩratũhinyĩrĩria, tondũ rĩu gũtwĩra atĩ gũkua mwana e wika atĩ nĩ mahĩtia. Hĩndĩ ĩyo mwana mũciari e wĩra ndarĩ araumĩra wĩra, mwana nĩ aumĩrire thukuru nĩ enda mũgĩre. Rĩu handũ hau nĩ tũrona tũkĩhinyĩrĩrio mũno. Gũkũ aciari matũmanaga tondũ hĩndĩ ĩyo mũciari tokorwo nĩ athire gĩbarũa nĩ aciarĩrwo kumĩra, mwana nĩ aumĩrire e hau bara, itu nĩrĩo rĩu ahota kurĩrwo arĩ hau nja ya thukuru. Rĩu no mũhaka ũkĩambe ũgĩrĩre mũciari mwana thukuru, na rĩu mwana tũmũigaga haha mbere, ũmwĩkĩrĩte helmet, nduthi yaku ĩna gĩcicio, rĩu mwana ũcio agatigara andũ angĩ affect nginya nĩ heho. Gũkũ nginya shade tũtirĩ, bara o ũguo mwaigua andũ a nduthi maumĩraga na ithaa rĩmwe kumĩria nginya mũrigo bara, ithaa rĩmwe, na nĩ handũ hanini ta mita 100 waumĩra na ithaa rĩmwe. Gũtirĩ bara tũthondekeirwo nginya gũkũ. Haha marĩtwa nĩ Mwangi wa Gĩtarĩ, na kũringana na watho ũrĩa ũtwarĩtwo kũrĩa mbunge-inĩ itũ na ũkahĩtũkio kũrĩa Senate, rĩu ũrorete kũrĩa National Parliament, nĩ tũrona ũgĩtũhinyĩrĩria ithuĩ ta andũ a nduthi, mostly ithuĩ ta arĩa tũkuaga iria. Watho ũcio wa kuga atĩ no tũkuire kiro 50, nduthi ĩkuaga iria tũkuaga kiro 200, rĩu kiro 50 no ngorirwo ngumĩra na mũtũngi ũmwe, na kũrĩa tũrathiĩ nĩ kũndũ kũnene, nĩ kilomita 20, gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra kũu. Koguo ithuĩ hau nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka he watho ũcio wa kiro 50. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa atwarithia a nduthi gũkũ Tumaini, na no gũkorwo gĩkĩriũnga matũũra-inĩ mangĩ ma kaũntĩ ya Nyandarua nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi andũ a nduthi nĩ maranyita mbaru watho ũyũ kana hihi mendekithia mao nĩ marĩkũ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.